nĩ ngatho nyingĩ mũno na mũno makĩria kũrĩ arĩa maratwandĩkĩra nĩ njũĩ Joan nĩ egũthiĩ na mbere agĩkĩraga SMS ici o ũrĩa iroka kũrĩ ingĩ anyu tũtigũkorwo tũgĩkĩra marĩtwa manyu tondũ mũrauga please tutigeke ũguo ũyũ akauga good morning Mike nilirepiwa na brother ya mam nikiwa 7 years and now I'm 32 years na sitakangi kuona any man karibu na mimi pia siwezi kuenda kwa family gathering nikiambia mam kile kinanisumbuaga alinishow nimwachie Mungu I really hate men aratwĩrora ekũrĩa Kayole watching from Chuka Reverend Joroge from Faith Manifestation nĩ ngatho nyingĩ mũno mũtungatĩri kauga salimia apostle Wainaina sana ũcio ũngĩ akauga it's demonic for an adult to misuse a child in any way nĩ Karis Macharia from Kamango Kikuyu constituency ngatho nyingĩ mũno geithia andũ akamango othe hello Kimuri my name is Kate from Nyeri mimi nilikuwa nimetumwa na dad shop nikitoka shop that time nikapatana na mtu ananiita jina yangu yote nikaenda na huyo mtu alinishow ni muonyeshe njia nikamuonyesha tukafika pahali alianza kunishow nimpeleke kwa forest ilikuwa hapo siku kubaliana na yeye nilipiga nduru na nikapotea then watu wakakuja watu mageuka kumteithia akauga Kimuri reke ngwire so itu nwe warihite mundu ucio anyita anasema Kimuri wacha nikwambie shosho yangu ndiye alikuwa amelipa huyo mtu nigetha athukie mwana hihi ahamunyina kana aciari yake akauga hiyo kitu haijaini toka hata wa leo na huyo mtu alikuwa ako HIV positive that time nilikuwa class 2 sijawahi sahau hadi wa leo anyita oyo arauga gwika uthuthuria later maisha-inĩ make aracokire kumenya nĩ mũndũ warutaga wĩra na ithe nĩguo arauga Murega Jega niĩ njĩtagwo gakĩtigana rĩtwa rĩake ndanyitirwo nĩ brother ya mami ndaingĩrĩte nginya cukuru nisaidieni juu nikifikiria naanzaga kukunywa pombe anyitirwo ni anko yake Mike mimi nikiwa mtoto wa 15 years but nilinajisiwa mimi niko mtoto wa 15 years currently alauga ni 15 years but nilinajisiwa after class 8 hiyo kitu iliniudhi mpaka wa leo nachukia mpaka okay mwana wa miaka 15 anyitirwo na mpaka leo nachukia kuolewa niulizie kama ni vibaya nikieleza mtoto wangu what happened aratwĩrora egitegera nenyige so far dina SMS kido 450 ingihota ucizo ciothe nĩ ngũgeria ũrĩa wothe tũngĩka atĩ nĩ ironda ũraigua ani andũ me 32 42 angĩ haha nĩ ndĩrona ũngĩ ũrauga we 50 years na ndarĩ ariganĩrwo nĩ ũrĩa mama we amwĩkire tũgwĩka atĩa first and foremost tondũ twanjĩrĩrie na haha harĩrĩ ha mũciari rĩu wĩna mwana no nĩ mũciari wĩna ironda we mwenyewe egũgĩteithia atĩa mwana wake Kejuge wa mbere nĩ atĩ ũhahami wa ciana ona nĩ ũkaga na njĩra ya neglect tari ũguo uga mũciari we mwenyewe rĩ ena thĩna koguo ndangĩhota kũatendera mwana wake koguo nĩ ku neglect akoragwo atarĩ ho tondu nĩ arigagwo angĩteithia mwana wake atĩa tondu ndũngĩgĩteithia mũndũ ũtarĩ na kĩndũ thĩinĩ waku kĩrĩa ũtarĩ na kĩndũ heanaga na kĩrĩa wĩ nakĩo na nĩ ũkoraga mũciari wĩna mathĩna macio nĩ mũciari ũkoragwo wĩna marakara na koguo erutaga methita tondu ndangĩhota gũkinyĩra ũrĩa wamwĩkire ũru nĩguo hathiaga ona ũngĩrora wega family-inĩ mũthuri na mũtumia magĩkorwo mena thĩna tondu mũtumia nĩ arona ndangĩkinyĩra mũthuri wake amũhũre hihi rĩ akinyagĩra mwana akona ũru in the same case ũngĩkorwo mũciari ũyũ nĩekirwo ũru mũnini rĩ na ndonire mũndũ wa kũmũteithia ũhoro ũcio jana ĩyo a walk a process ruo rũu rĩ na ndangĩkinyĩra ũcio wamwĩkire ũru ekoraga arakinyĩra aya menao ona mũthuri wake nĩ onaga ũru by the way ndonaga wega tondu ndahotaga ena kĩronda akĩgĩa na wonje
ndahotaga kũgĩa na relationships healthy. Tondu wa marakara macio koroko ararĩria mũthuri wake na njĩra ĩtarĩ njega, ararĩria ciana ciake na njĩra ĩtarĩ njega, na akahũra ciana mbara, nĩ tweragwo ngũkũhũra ngũthũkie. Ũkarigwo mũciari ũcio nĩkĩ ndamwĩka tondu wĩna marakara makuga atĩ ekũhũra thũkie. Na idea nĩ atĩ mũciari akwendete ndangĩgwĩka ũru. Aingĩ ao ũkoraga either nĩ ahũragwo mũno mwana mũnini, kana nĩ anyitirwo kĩa hinya, kana nĩ aragĩrio, ukaigua mũciari arakwĩra gĩtaigua kĩmũtwe wĩ mũndũ mũkĩgu ũrĩa gatangũrwe one. Ũndũ ũcio nĩ ũturaga mwana mũno na ũgatũma agĩe na low self esteem, na egũkũra ena kĩũndũ kĩu ngoro-inĩ yake. Ona atuĩka mũndũ mũgima ndakeĩtĩkia na ndakona ena value ona ĩrĩkũ. Ikoguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, he bata wewe mũciari ũngĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũragũthĩnia wĩ mũndũ mũgima, ũthiĩ wone mũtarani. Ngai nĩ ahũthagĩra njĩra ya mũtarani. Ũnjigua ũmũthĩ we mũthikĩrĩria, nĩgetha ũteithĩke ũhoro ũcio ũthiĩ ũkwehereire. Tondũ ona wauga nĩ ũmenete arũme othe rĩ, ĩyo nĩ ĩtagwo irrational guilt. Ũrakora kana irrational blame. Ũrambere mũthuri wothe, but the truth is ti athuri othe oru. Niĩ ngĩrĩ na wakwa na nĩ ndĩmwendete. Na nĩ ndĩ anake by the way wakwa wa mbere na mĩaka 19 na ũcio ũngĩ na 17 na nĩ ndĩmendete na nĩ ndĩmetĩkĩtie. Koguo rĩu ũngĩnjĩra nĩ oru na ndikwenda kũmarũĩrĩra tondũ o mũndũ nĩ ayũĩ, but the truth is ti arũme othe oru. Rĩu ũkona irrational blame yo nĩ kwenda ĩrorwo nĩgetha onawe ũteithĩke, tondũ ona nĩ ũreima relationship ĩrĩa ũngĩagĩa nayo na mwanaume nĩ ũteithĩke, tondũ tuombirwo twĩ tofauti. Hena maũndũ njega wĩ namo wĩ mũthuri na niĩ ndĩ namo ndĩ mũtumia, tũngĩteithania kĩmeciria ona kĩmũtũrĩre. Rĩu nona nĩ ndeima rĩrĩa nda bracket athuri othe ndamaikia harĩa kwa ngoma. Nona nĩ ndagĩrwo hena tũndũ itaka benefit ingĩa benefit kondo nĩ ndahona. So I encourage etha mũtarani ũhone. Gũkorwo wĩ mũndũ wa Ngai, nĩ wendete Ngai, thiĩ kanitha ũhoerwo nĩgetha tũgĩe na combination ya help us. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ andũ anyu mwendanĩte, ambĩrĩria kwaria ndeto ĩyo, nĩ irehaga kĩhonania kwaria. Githĩ tũthiĩrirwo nĩ maitũ witũ atĩ mwanake waririe ena mĩaka 40 na nĩ ambĩrĩrie kũgĩa na kĩhonia. Kwaria nĩ gũteithagia. Wambĩrĩrie kwaria ndeto ĩyo tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩmwe gĩteithagia mũndũ ahoneri nĩ kũmenya mũndũ ũrĩa wagwĩkirwo ũru angĩkorwo arĩ oho nĩ amenyeka, na angĩkorwo no oerwo ikinya nĩ oerwo ikinya. Harĩa hatũmaga mũndũ aremwo nĩ kũhona nĩ tondũ andũ acio aingĩ by the way matioyagĩrwo ikinya. Ũkoraga ndagatwarwo kwa borithi ona ndakamenywo tondũ tũraga wĩra wona wauga ndĩngakũraga. Koguo kuoerwo ikinya nĩ gwa bata, kwĩyaria nĩ gwa bata, kuona mũtari nĩ gwa bata, gũthiĩ kanitha ũhoerwo nĩ gwa bata, etha ũteithio ndũhakue wĩ wika. Koguo aciari tũikare haha aciari mũno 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 ũhahami-inĩ wa ciana, aciari meho mũno tondũ mwana ũyũ ndarahamwo nĩ mũndũ umire na kũu thea cia kũnene, arahamwo nĩ andũ moikarĩte nao haha. No aciari ingĩ matiramenya ona matiũĩ nginya mitũ mĩeneni signs cia atĩ mwana ũyũ wakwa ahota gũkorwo he kaũndũ karathiĩ na mbere. Tarĩria aciari. Atĩrĩrĩ, harĩa Pastor woiga rĩ, ũhoro wa aciari gũkorwo matarĩ na mathaa rĩ, gũkorwo ũtarĩ na mathaa, ũkaga hwaĩ-inĩ akorwo nĩ mũtumia kana gagĩkũnyita gakwĩra mam reke ngwĩre tigana na ũhoro ũcio nĩ ũkũnjĩra rĩngĩ, kana kau nĩ wakahinga na kana kau gatingĩcoka gwetha mũndũ wa kwĩra, gakiraga naguo tondũ hĩndĩ ciothe nĩ kamenya atĩ niĩ ndathiĩ kwĩra mami rĩ njĩragwo nyambe njehere. Rĩu na andũ arĩa makoragwo makĩnyitwo mũno nĩ twana tũrĩa vulnerable, twana tũrĩa tũkiraga, twana tũrĩa twega atĩ gatirĩ ũndũ gatangĩka, gekaga mahĩtia. Nĩwonaga ciana iria irũaga ikĩrutaga thĩra mũciĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkuhĩrĩria tondũ nĩ agũthiĩ auge, no gaka gakiraga na nĩko karenda gũkwĩra mami reke ngwĩre kaũndũ, ũkauga niĩ ndina reke amba wĩke homework nĩ tũkwaria, ũhoro ũcio ũkariganĩra. Harĩ hangĩ woiga mũtarani rĩ, noiga kiugo kĩmwe andũ mathiĩ macarie andũ a kwarĩria. Nĩ ngwĩra atumia mena thĩna tondũ wa mbere nĩ ũndũ wa njuku.
wa mbere ugithie kuheana ati ni wanyitirwo tigana indo tigana ucio ni uria wanyitirwo riu no muhaka uguo roiga acarie mundu uria angi trust tondu society itu akorwo kuri andu moe kwaria igwe Kamau meta meheme ono toy ndiraiguire ni mutumia urauga ni anyitirwo ona nduiguite ucio tigana inake ni igana manyititu nduwi riu ri mutumia mutige gwitigira akorwo ni mwana waku wanyitirwo akorwo no wanyitirwo ndugetigire na ndugathie kwirana tondu atumia mathia kunywa cai tajia ni uraiguire akunda ri tanyongerera tajikira karia ni uraikiguire nigu horo ucio ukambiria gutenderio na no muhako gukinyire no wathie kanitha warie na mutungatiri ucoke one mutarani toyo kana tani uhoro ucio ni waki na ni ukuona wina uteithio kogu aciari menyererai ona gutangaza uhoro waku wa mwana waku tondu atumia ni tuikaine mundu akore na thina na muno ule mutarani oiga mundu akoragwo na thina wake no tondu nduri na mundu waku mathata maku kwirutira ku kana gakatinda gathumburite na kau ni gukanyititwo no riu ri we tondu ndurenda kuigua ri wina maundu maku ureka kogu aciari murore ginya maids mumarore tondu maids nao no mageraga ngero na twana tunini muno tutiwe kwaria woka wauma wira ri wako kana gaku ni gacenjetie ri ti ugacenjie ringi napkin ndi gwika undu ti ugacenjie na tiga kugaga hindi ciothe mwana aku athambio muthambie nigetha ukarora mwana aku ni makoragwo marumitwo kuri marumaga kuri makunyaga riu icio ciothe ironda ni urona na waga wetikia maid ati ona nduthia kumwongithia urehagirwo ni maid nigetha we wina maundu maku mwana nikio kindu kiria kia bata muciini tondu ona ngithio thukume indo icio ciothe ri ciana ciaku ni ciathukire ri ciatwikire alevi ri indo icio gatigira na wathukirio hare nikio iragwo njuguma njega yumaga ku ikuriro reke ikuriro ria kuria muciri korwo ri ati njuguma njega yumaga ikuriro na angi makauga ona ikuriro ona ikuriro no riu haha ni tugiuke atiriri njuguma eno njega muciari uri wena ciana igire ithatu ri ikuriro ino na ikuriro riake ri ni hagire na kawathe aukirehe ciana atia njega ya rikinya auge atire hai ciana ciothe kuri nie uria kirikano kirauga no nawe mwenyewe ona kanitheo ndamionaga reke nyambe njoke mandiko-ini hanini na no nguka hau oria mandiko thiini wa ibuku ria Thaburi 127 muhari wa 3 yugaga atiriri ati mwana ni kiheo kuma kwi Ngai na reke ngwire ungihe kiheo ni ndikimenyagirira muno no ngihe kiheo kwa jocoke we uke ndigenda ukore ndikigite uru no wende no nyende ukore kiheo kiria maiga ni kwenda uhe kiheo very soon igukwendu kiheke tundu twindo ugaki ni ugikora ndikigite wega na ndikimenyereire koguo ri kiheo giki twahirwo kwi Ngai ri mwene kuheana kiheo giki ri aturoraga o muthenya aturoraga o itha aturoraga o ndagika kiheo giki twaheirwo ri turakirora atia ni turamenyerera kiheo giki tondu ungiheo kiheo age gukimenyerera ni ngugwitia kiheo kiu tondu no ngukigwa uru tondu ndakwire kiheo na nduramenyerera mwana ni kiheo kuma kwi Jehova no ona twamatiki ni kiheo kuma kwi Ngai ri ti bother ndagiragia uthie wira mwana ona angiriro tukumugima is not a bother is a blessing is a gift ona angiaga kuigua ndu githomo mwana no kiheo kuma kwi Jehova mwana ucio ri mumenyerere ta kiheo gia mahinda make mutarani mwene ugatiriri ona horo wa kumuthikiriria ni menyete kindu kingi ngenda kwaria ha mic witagwo mugambo wa mwana no nyende kwaria kindu gitagwo the voice of a child kana no gakonokie kundu kunene muno ona thina-ini na tuwega kuigino muthenya mwe ndathia kunjia kariba ngidi na kamwana gaka kwa kanini atukire nako kena riu he is 16 now na nyenda guceranga nake nigetha tukagia na mahinda ma kwaria na ngaigua uria ciragia nake akaigua ndiciragia na tuthikari kanini muno
ndari na ngari ndio ndiye na ngari njega na ngari tondanagia haria maguta mari geji ya maguta yari kiga ndathia kuja huko kario bangi na ku riu tugioka ndio gutia bypass kugu tuokaga tukaingirira thika ya kirio kuo tugoka tukaingirira nigetha tumire Kiambu tumirire tuthie tugathi tukugera Muthaiga nigetha tuthie no tuthiite gakinjira ndadi angalia igari mafuta ngikera unanisumbua gakinjira ringi na ndi muhunjia ngikijia ringi unanisumbua wacha kuniambia ikare hau thutha no tuthiite uguo ringi igwa ngari agapa igituva igithira maguta kabwana kaumire na reke ngwire tutige kuona ciana ici ni wega kumatikaga rimwe tandu agima meciria mao ri tugatiga kuona ta matanyitaga tondu riu nako kaumire haha mbere agithi ngari ya thutha kiambia gikiuga nilikwambia riu hangie riu ndero wika tondu ni ngukwire ni tuthikagiririe ciana na kuma hau ni thikagiriria twana ni thikagiriria tondu ni ndi guthi kanitha-ini tukaga tuingi tuhagite uguo na ni nyendaga gututhikiriria na twana njira maundu maiganona kuria blessed upwangigi ni ndi ndugu muno na twana ku na twana njira maundu na ngamenya na ngeta muciari na ngamwira niki kurathi hana na ngamwira nduka victimize mwana ucio tone aria aciari ni tuthikiririe mugambo wa ciana kiria woria riu njuke kuri nduri hindi ungi mutarani witu ugire atiriri ndungiheana kiria utari nduri hindi ungi njiraga thie kanitha nawe ndikuonaga kanitha gutire hero ya mwana kwanja wakahita ithe the father is the hero of a son kamwana gothe konaga ithe gakona mundu rathi na aria matari itheri nyina niwe kionereria atanamba guthie kwi mwarimu nyina niwe kionereria angiko nyina ndaramuonia guthi kanithari kana gakoretera gathi ku kanitha ndareke itimwire gutiri riuriro ringi nyumba ya Ngai nikuo kwina riuriro kinya ona ria kuwe muciari kwa Ngai nikuo kwina riuriro kana kanitha huru kana kanitha ucambio kana hunjia merwo mareka kwa Ngai no kwina riuriro no goguo ri muthuri uyu reverend muthuri uyu ni tusavite nake ministries iganona thiini wa bururi uyu na thiini wa serving iyo tugakorana na anake mekoina ukona Ngai angikuhingura maitho ma kiroho ni ukuona araika kundu guku ni undu ya kuinirwo worship itahana worship kundu kou no anake aya eri meharia pulpit in different ministries omodo different ministries anake meharia pulpit ni ri mwanake ucio arayeva moko akarira agaturia maru akarira inyu mwakiuga ni guka ni gugithia gukirikira muno wega-ini wa Ngai no thutha wa horo wothe riria twaikarire muthenya umwe tukiaria differently anake aya makinjira mahahamirwo ni arimu ao a Sunday school ucoke unjire ndware mwana wakwa thandi tikava ndikimurutire mucii tuikare nake hau ngwirire atiriri ndimuonie Bible TV ngwirire atiriri na ni njega ona Bible TV no ngwirire atiriri ni horo ucio ni kuri no failure ya nene ona tia mwana ucio muciari uyu nuo tambite kumenya atiriri ni kuguku ndiratwara ciana ciakwa ni kuguku tondu turathie o uguo twiria menya kuri uraingiria mwana waku tondu tutingimenya kanitha ni uriku ucio mwana ucio hamirwo it could be any church but not all churches are the same koguo ni kuri makanitha nima matatwiragia ni aya tondu na ringi mutungatirio nake ndaikarite wega no ni kuri kundu toguo twataririo ni mutungatiri andu mamenyagirira ni aya turehokera ciana koguo we ugitwara twana twaku Sunday school tone njwe gaku ni gathia gari menya kanitha kuria uramatwara menya uria kuhana na uria guikaire leke njuge atiriri uguo urona mwana kicio akirira ri ni ruo tondu ni amenyete he Ngai na ni amenyete kumugosha na nima ni ra worship na ka worship in spirit and truth genuine akihoya mwathani na hau ni ararira maithori genuine tondu ruo rwake nunene muno leke njuge na mguciria mutarani witu ni kugite ona mwarimu ni agweta uhoro uyu ri ni uri thoni na ni uri kindu gitagwo stigma kuko ti andu matiuga kwaria kana kwanirira
na muno ciana citu cia tuhii ni citaragia ona makiria koguo ruo rwake atwaraga haria akuaga ruo rwake o haria rithie riu njuge atiriri na ni kutakurunga ngurunga guoko mutungatiri witu ti makanitha mothe moru na tutiriwa gutiri handu hatari mundu muru mehia ri me kundu guothe turu horo wa mehia tu macio ni mehia gutiri mundu utahutanite na mehia twathi ni mathukuru arimu ni meka ciana cituru aciari aitu ni mareka ciana cioru ciana cioru muci kwao umenyereri wa mwana wambirie wagire kwambire he muciari kituge atiriri tu Kenya na Kenya tu horo wa Kenya rikarite mehia mahutitie murangeri wa watho tukakinya hari tukoiga atiriri ona muthigire wa ukurangira ri no arehia muceri ria wagiru ni kuraika wega na kunia mwana wega ri no arehia mwarimu ra twatorera mwana itu tuthomithirie ri no areheria mwana nginya cukuru muteti witu nake reka atia no arehia kituge atiri mehia ri ni comprehensive matiharu matahutitie naguo wega wa Ngai na hinya wa Ngai onaguo no comprehensive hati handu utahutitie na hati handu utakinyagira na gutire mundu wiritwo ndakakwirie mwathani na riu wiro itu ta kanitha-ini ri eta tungatiri kana rithia mburi ni kureka o mundu o hake aigua atiriri wendo wa Ngai na wohaniri wa Ngai na uhonoki wa Ngai ri gutire mundu hingiriirio na ukinyete kona ciothe tondu hatiri handu Ngai na atangihutia gutire mehia atangiohera na gutire mundu atamenyagirira riu hane ho thina uri tondu mwana tuhetwo ni Ngai uguo mutungatiri twatwira hau Thaburi 27 kuma hau about 27 kuma verse 3 yugite atiriri kanari kio kia mbere is a heritage from God. A child is a gift from God. Heritage kindu kiria ura inherit kindu uraheo kindu kia kuinherit ri ni gutigirwo watigirwo kindu ni mundu ukwendete akwe trust kiambiri ni buku ya Genesis twira atiriri twaheo uhoti wa utungata tucoka twero tutharame tuthereme na tutungate tuthereme na tutungate kiu twakeo twaheo o kiambiri-ini aciari tu ambere mehirwo uhoti ucio utungata na gutheremia na kurangira na gwika wega riu ri ithui twaciari tukariganirwo atiriri ni hari mucukani na mucukani ndikari haraihu to Genesis chapter 3 ri tori mucukani nioka na mucukani oka ri okira ke affect wiro wa gutheremia na gutungata na kuya kindu kiria waheo na gukira mata wega ura kwagirire ni to affect ro hau tumenye to the influence of sin. We are living in the dispensation ya fallenness na tukishoka of chapter 4 ri ya Genesis ri no to heo mawaitha mega to hindo ciothe njega creationally good to ngeugira ni mega maundu maya mothe deka to twambirwo muceri wa mbere marriage ya mbiriria maundu magira mothe mucukani oka tutinatirwo hau Genesis chapter 4 mucukani rokire ri Ngai ugire atia wewe mucukani weri ni nguheana mbeu ya gukurumaga haha waruma haha the healing nawe ri I'll strike your head the seed of a woman will strike your head koguo ri tugete twarekereirio shaitani anyafare acha ataware ti uratawara hena mwathani na ni augire atia ni ndoka nigetha mugie nake na muoyo na mugie kuna to muoyo nginya kuna riu ithu ni tukenda to embrace uhoro cio muno ta ciari tumenye muoyo cio ni witu na gutukaga ati uthamaki ni witu na ciana citu tutigatige tando hopeless tutai na mwerekeo kana tutai na handu tungithii no lea da ni wega da ndina andu onao mekiugo-ini na maracoka guthurima meciria mandu ni wakinjira mwana uyu ndike mutware kwi Ngai no akinjira hetwo uhoro uyu uhoti wa ukorwo wa gutherema na gwika maria mangi ni ndagitherema na ndakiandanduka no riri nie mwenyewe ri ona uria ndirarehe thiini wa thina uri nie mwenyewe na nie ndina ironda ciakwa na umunjire atiriri ndungihe mundu kiria utari agaikora nie kiria ndina kio ri ni ironda na irumi na maundu ndidikanitie ha gukinya ha mundu gwitwo the parent atuike ni aguthutukania maundu maya niguo tugie na generation njega how ni undu important kurora
na nĩngwenda njuge rĩmwe twĩciragia kũhama mwana nĩ ũrĩa ũkũmwĩka na njĩra hihi ya kũmũhũra kana mĩario. No ona kĩrĩa mũciari ara expose mwana kana andũ arĩa mena andũ acio mara expose mwana kũrĩ kĩo no kĩhamaga mwana ũcio, tondũ mbica iria ciũkĩte ciĩgwĩtwo nĩ cia pornography. No aciari maprovider kĩndũ kĩretwo wifi, no aciari maprovider kĩndũ kĩretwo thimũ, na mũciari ũcio tondũ arĩ na kĩndũ gĩa kũhe mwana ekoraga ekwenda kũmũhe indo nĩgetha replace harĩa ndarĩ na gĩa kũmũhe. Rĩu aretha ngwenda mwana wakwa atĩa na ndoĩ kwenda nĩkĩ, tondũ onake ndendirwo koguo ndoĩ. Rĩu agekora arenda kũhe mwana indo. In the process of kũhe mwana indo icio rĩ, igatuĩka nacio nĩ cia gũka kũmũthũkia. Ũkoraga mwana ũcio ũraga wendo wa mũciari, na wendo wa mũciari nĩ rĩrĩa mũciari mũciĩ ena mwana, ena hinda na mwana, ena hinda rĩa gũthikĩrĩria mwana, ena hinda rĩa gũtara mwana, ena hinda rĩa gũkenanĩra na mwana. Tondũ tũu nĩ twa bata. Na rĩrĩa twaga ũkoraga mwana ũcio akoranaga na ũngĩ mahanaine, magatuĩka consolation to one another, makonania maũndũ moru, magathũkania. Rĩu ithuĩ tũgĩciria nĩ mũciari wiki ũkũrutaga wĩra ũcio rĩ, matũnganire mathũkania, makanyita magathondeka gĩkundi. Rĩu nĩo makoraga magĩthũkia andũ arĩa angĩ othe, makonanagia ũru. Ingwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa bata mũciari ethere ũteithio, tondũ ũkwaga kwĩethera ũteithio wĩthũkie we mwenyewe, tondũ ndũnagĩkorwo wĩ ũteithio harĩ andũ arĩa angĩ, ũthũkie mwana waku na mwana waku nake. It's like etagwo generational. Ũndũ ũcio thiaga na mbere na ndũrũgamaga. No mũhaka tũ arrest. Na mũciari nĩwe ngwenda kuga, tondũ rĩu ũmũthĩ nĩ watũthikĩrĩria na nĩ twagũtarana nĩ wamenya rĩ, ndũgaikare wĩ ignorant. Tondũ ona kiugo kĩa Ngai kiuga my people perish because of lack of knowledge. Nĩ ũgũtũra uga ndũĩ, wakĩmenya ũmũthĩ ndwĩke kaũndũ. Thi wethe ũteithio waku we mwenyewe, ethera mwana waku ũteithio. Ũngĩkorwo mwana waku nĩ anagũikaria thĩ agakwĩra ũndũ, ũkĩmũpuza ũkĩmwĩra wĩna ma, atakĩhana tangĩgwĩka ũguo, wĩrire. Na kwĩrira mwana ũcio mwĩre nĩ sorry ndiagũthikĩrĩirie rĩrĩa wanjĩrire, nĩ ngwenda ndeto ĩyo ũnjĩre rĩngĩ. Atĩ wanjĩraga atĩa? No kwanjĩrĩria kũrehe kĩhonia he mwana ũcio, nĩgetha ũmwethere ũteithio. Na we wamwethera ũteithio nawe wĩethere ũteithio. Ndĩmwĩrire ndĩ family therapist na marriage therapist. Kwĩna ingĩ ta ithuĩ. Thi wethe ũteithio. Tarĩu niĩ mũciari ta ũcio ingĩmuona mwena mwana wake, nĩgetha tũrore ndeto ĩyo mũtwaranaga atĩa, mũngĩteithania atĩa, mũngĩsupportana atĩa, tondũ mũciari nĩ arahat na mwana nĩ arahat, na nĩ ngwenda mũtuĩke a resource to one another. Koguo ngwenda kuga ndeto ĩno ya ũteithio nĩ kwenda ĩrorwo mũno, tondũ o ũguo gwetha ũteithio noguo nawe tũgũthondeka bũrũri mwega. Tondũ rĩu ona wakira na ndeto bũrũri witũ ũgũthiĩ na mbere. Kwĩragwo atĩ nĩ ekwagwetete ũhoro wa waru buthu. O ũguo tũgũikara na ũbuthu ũcio noguo tũgũthiĩ na mbere. Nĩkĩo ũrakora community itũ kana bũrũri witũ andũ nĩ maroragana mũno families-inĩ, nĩ tondũ twakirire na ndeto. Koguo buthu wĩihũire families-inĩ. Tũkwenda twambĩrĩrie kũruta waru ĩrĩa njũru ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩteaga nĩ cia gũteo, tondũ wona wate ũkwambĩrĩria gũthondeka ici cieho itarĩ njũru no ihũthĩke. That's what I want to do. Asante, ndagĩka ĩmwe tũikĩrie. Nĩ ndĩrona he kaũndũ karagũcina na kwĩragwo waru ĩno buthu ĩgĩcario ikonia igima rĩambaga gũitwo thĩ, na haha nĩ ikonia tũramba gũita thĩ. Twanjie kuoya ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga njenga wa kũruta ikonia rĩothe na kũiga indo maũndũ mothe haha. Ndĩmũtarani ũguo nĩguo twĩkaga, tũkarora. Rekei tũikĩrie ntabarĩra ya Kimuri. Ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũratwandĩkĩra. Nĩ ndĩrona SMS nyingĩ haha, mũndũ arauga niĩ ndanyitirwo nĩ my dad ndĩna 17 years na thaa ici ndĩna 39 years na my dad nĩ apacire, no ndiendaga kwĩra mũndũ ndakamenye mũno maitũ ndenda kũmwĩra ndakamenye, tondũ nĩ wa cukari ndakae kũ affectwo nĩ ũndũ ũcio, no ngeka atĩa ruo rũu ndũraga na ruo. Ithe nĩ akuire, ruo rũrũ ndarĩ nĩ mũndũ wa gũkanĩra we nĩwe wekire ona atũraga na ruo, na ndenda kwĩra nyina tondũ ndagakĩ affect. Kimuri, mimi
ndaitanagia na baba akahura muno na akamenithia kuri aria tuciaranirwo nao ndina 45 years na no njiguaga ndina ruo muno we kuhamwo kimwiri kuhurwo acoka ithi akamumenithia akamurumithia kuri aria maciaranirwo nake ni tukwariria maya mati riria aciari urona uyu ni endire uyu ungi na umwe wao no heagwo wira no wiragwo ageke no wiragwo ageke heguthia atia hari maundu maya mothe ni tabadira ya Kimuri ngatho nyingi muno reke twikirie